So that broke me completely, completely, because he used my naivety. But he was just angry. Nĩ arĩ o mũrakaru, koguo rĩ mũndũ mũrakaru ndũtangĩka tondũ thutha ũcio nĩ gwethirwo reconciliation, but I did not turn up. Ngĩrega gũthiĩ. So then ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmenya rĩu I have to start a new life. Rĩu rĩ at my age rĩ ndakĩrĩ in my 40s, so I was still not young, but I could rĩu rĩ ndĩrenda njoke gĩcagi. Aca ngiuga rĩu ithe ndirĩ mwarimũ, ndirĩ na certificate, so I registered NIBS. That's the time I registered Nairobi Institute of Business Studies. What? That's I was aggressive. I became very aggressive. Tondũ ndaiga no mũhaka hote kũ maintain my standards, but rĩu at least for the time being I have to keep very low. You know how to spend money, tondũ mbeca no ithire, but God was on my side at the same time. And NIBS, I was so aggressive with the NIBS. And I wanted to do it better. I wanted to do it differently from other institutions. I wanted to do everything. I was so confident kinya ndahũthagĩra mbica yakwa, ndahũragwo mbica yakwa ũguo ngamĩkĩra ngathĩti-inĩ. I'm not there. This is where I am. Niĩ na magũkirwo. Because when I was in the other college, I was very close to my students there. I was not fighting. We were very good friends with the parents. Makambuni mothe. Nĩ ndatwaraga ciana icio companies. Ndio mawĩra marĩ maingĩ mũno. Koguo rĩ andũ makĩambĩrĩria rĩu kũrehe ciana. So within 1 year, NIBS capacity at it was full. So NIBS yokire through pain? Yes. Ndakwĩra niĩ ndokagĩra kĩroko ngarĩra. I was in a depression for 3 months. Na reke ngwĩre tondũ ona we no konyo uri mutumia. Okorwo kwĩ kĩndũ utangĩenda kũruku forward ni divorce kana separate. Kwa njuga ni separation tondũ ndiakĩrĩ na marriage certificate. So shukuru igitamba. I remember even during hĩndĩ ĩrĩa twathomaga college kũririkana no yarĩ igũrũ na nĩ ũndũ wa ikĩro cia mathomo na strictness tondũ NIBS nĩ wĩkaine na strictness, bearing in mind that nĩ ũkĩaragĩria mbeũ njĩthĩ na ciana. So nĩ yetigĩrĩtwo mũno nĩ ciana tondũ ciana nĩ ciamenyaga wathiĩ kũu wa mbere no nginya ũthome, kerĩ ũhoro wĩgiĩ ithako cukuru gũtirĩ. Ona mũndũ rĩ njiguaga atĩ kũrĩ ngĩ-initiate the new ones rĩ harĩ kaitũ kamwe kahenie testimony gakiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩreraga my friends gũthiĩ NIBS makanjũria atĩrĩ wenda gũcoka high school. They misunderstand it very much. Tarĩu ona hĩndĩ ĩyo yanyu rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩrĩa tondũ andũ marĩ a bit mature. Imwana na njĩrĩtu cia hĩndĩ ĩyo rĩ they were mature, nĩ awangeci othe makoragwo gwa kameme, muzima, mwana mwende. All these women were young but very mature. Tondũ nĩ 2000 no gatene. Koguo rĩ marĩ very focused. No ciana cia matukũ maya rĩ it's completely different. Rĩu koguo rĩ ithuĩ niĩ ndĩmataragĩra mathaa ngamera mũthenya wĩna 24 hours amba woe manana o manana tu ũtũhe ũthiĩ kĩrathi wĩke homework ũthiĩ library mangĩ 16 rĩ ndacara matandatũ kana mũgwanja ma toro watigwo mathaa manana mangĩ. What are you going to do with all those? There is time for everything. No thome ũguo rĩu rĩ tondũ rĩu rĩ fees nĩ ndĩhe, then ũratĩra kĩrathi mũthenya wathiĩ kũ. Ndwendaga mwana atware mũciari hathara? Rĩu rĩ that is why I start for the parents. Na rĩu ũrĩa mwana tarĩu rĩ mwana ũcio tarĩu amwe kũrĩ amwe hihi no mĩeri thĩ twetaga kinya aciari nĩ tũkũmweka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ tũmũheaga warning 2 ya gatatũ tũgeta mũciari tondũ nĩ twendaga ona magimare na nĩ ndĩmeraga gũkũ mwoka rĩ this is a place where you are free to learn to understand each other. Mũrĩ agima aya nĩ anake aya nĩ airĩtu menyanai mũmenyane wega tondũ noho mũgathura athuri noho mũgathura na kũu ona mũkamenya andũ tondũ high school setup rĩ is completely different. Tondũ ũrĩa mũnini you are 18 17 koguo you are not mature. Rĩu gũkũ nĩ ambia gũtuĩka mature. Koguo rĩ strictness ĩyo rĩ nĩ matige kuona ta tũkoragwo na ũru nĩ kũmenda niĩ ndĩmendete. Tondũ mũndũ nginya agĩkuona mũndũ ũrĩa mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo nĩ tondũ rĩu rĩ niĩ ona no kũmarĩa ndĩma rĩu andũ arĩa matwaranaga no rĩ rĩu nĩ my managers Mr. Mũnene na Njenga Mũnene na Rogers mũno mũnene na Njenga acio nĩo. No
nĩ tondũ wa kwenda nĩ moĩ what I want tondũ they implement my vision no mũhaka nĩ mayamenya ũrĩa ndĩrenda na tondũ ndingĩenda mũndũ ũgwĩka mwana kĩũndũ kĩũru tondũ nĩ ndĩmaheaga thimũ yakwa mũndũ oke anjĩre nĩ arekire ũndũ mũna koguo rĩ I'm just trying to meke wega nĩgetha mathome wega makahana ta ciana ciakwa nĩgetha my colleagues parents rĩ ona makaigua mwana wakwa nĩ athire NIBS tũmaheaga all the facilities tiga hĩndĩ ĩyo yanyu studio cia matukũ maya ũngĩũka no ona nĩ njega gũkĩra ici cia ũkoraga na gũkũ koguo rĩ niĩ nĩ ngeragia kũiga quality first. Do you think pain ĩrĩa wagereire nĩgetha wambie NIBS nĩyo ĩtũmaga wende kũ give the best? Yes, partly tondũ imagine ko ndiathomete na ngagĩa na certificate yakwa na ngeka kĩrĩa ingĩekire atĩa kũrĩa ndatũraga njuga ndigũcoka maingĩ gethete kahũa na majani mũno ngakuaga mĩrĩo ngomeria na ngarĩithia ng'ombe and then uka make sure atĩ rũciaro rũrĩa ũrarera thaa ici kũrĩa cukuru rũtikagerera pain te wagereire tondũ nĩkĩo mataraga. Yes, nĩkĩo ngoragwo ndĩ passionate ningĩ rĩu matukũ maya nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana rĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩmaririkanagia atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩpacaga gĩthiaga na aging is a process na ndũngĩtũra ũrĩ teenager ya rĩu rĩrĩa wakĩ college ithe ndwarĩ kamwana kahĩĩ gaceke rĩu look at yourself na ndwakĩrĩ na mũtumia maybe you have a wife now rĩu rĩ life in the process koguo rĩ haha rĩ nĩho ũrathondekera mũtũrĩre waku what type of a husband will you be what type of wife will you be koguo rĩ makaga gũthikĩrĩria no niĩ ndinogaga rĩu ndĩretĩte arĩa marokire rĩu tondũ kũrĩ marajoinire afresh ndamaheire ũhoro wa mathĩna marĩa makoragwo na mĩciĩ kinya ngona ta marenda kũrĩra tondũ reality niĩ ndimaheaga stories atĩ thoma ibuku rĩa counseling niĩ ndĩmeraga ndĩramwĩra real things maũndũ marĩa ingĩandĩka haha njuge mwana anjĩra ta rĩu harĩ handũ hangĩ tũrakanseraga atumia nĩ tondũ ciana ciao nĩ ciraheanĩte maũndũ maingĩ mũno rĩu nĩguo ndamenya na waciari ũrĩa makoragwo makĩenda kũmenya rĩu koguo ndathi kũmarĩria nao nĩ ngũmenya ũrĩa ingĩhota kũmera so I think I am so devoted not for money tondũ ona mbeca iria nyingĩ nĩ tũgĩkombete we have borrowed heavily but we are able to pay the loans nĩgetha rĩrĩ ciana ikaget the best na ithuĩ tũka expand nĩgetha create more employment. Alright. Ũguo mwana wothe ũragĩthikĩrĩria kĩmenye it is the best place to learn. It is the best place. That one I have no doubt. In fact, we are the largest private college in East Africa. Na nĩ tũkĩo nĩ ũndũ wa quality na nĩ ta manjĩraga aciari atĩrĩ mwana wakwa angĩkagwa okĩte NIBS rĩ ugoka tuikare thĩ tũmĩthiĩ history yake agĩkorwo biũ nĩ ithuĩ twabĩirire ngũmũthomithia mwaka 2 for free.